ciana citå iratura niucinio igikuo cia university na atia. We stop this. Bururi urorete maciaca-inĩ. Do it na muthegi waku na coro waku. Do the work. Atungatĩri aya othe megũkũ na aya moka gũtuonia wendo. Continue showing them na tũtirĩ mbara kanitha na mũtungatĩri ũngĩ kana kanitha oro ũngĩ wothe. Nĩtwakena mũno kwanza kũgĩa na Bishop Benny haha ũmũthĩ. It has become an example of we have been telling people. Ona we mwene ũrĩa njiguaga ũkĩra andũ. You have shown by yourself. Ona gwĩtĩkĩra kũnyihĩra hanini. Ona we bishop, you have still acknowledged that I'm still a senior father and I have watched you come. Na nĩ ũyũ wega wanyitire maindo marĩa weyohaga wĩke mathako. Nduonohire mũndũ, waheire mũndũ. Na ũkĩngenia mũno, na ũkĩmũrũmĩrĩria mbũri. Kwarĩ ũndũ mũnene mũno ũcio. Kũneana indo icio ndwaigire thĩ. Ona rĩu ũngĩenda gũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ, ndũkanate kĩndũ gĩothe ũhumbĩtwo kana ũhetwo kana onetwo nĩ andũ acio makũrũmĩrĩire. Ndũkanate kana ũturwo nĩkĩo. Tondũ na Jona rĩ, ĩtokora kararĩ mũrakaru nginya agĩgakĩrũga meri-inĩ. Mũnĩ akinyagĩrĩrwo gakinya hau. Koguo hakwa inie Bishop Ben, I say thank you for coming. Thank you for the work you are doing and continue. Jikaze, bado kijana mdogo kiasi. Challenges are there. Bara nyingĩ na thũ cia gũthondekwo mũthenya gĩgĩthondekoraga. We Ngai nĩ agũteithie. Ngai wa thuri nĩ agũteithagia. Ona inyuĩ athuri angĩ ĩkĩrathe Bishop. Athuri angĩ Bishop aitũ nĩ kwenda kũmũrathiĩ mũrĩithagio nĩ Ngai. Amwĩra ũrĩa mũraruta kuma na ikuru nginya kũ. Ndahoya Ngai amũiguagĩre tha na mũtoranagĩrie bara-inĩ.